Thikũ nini thutha wa gũtuĩka atĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa KTDA David Icoho nĩeyeheretie wĩra, rĩu Enos Njirũ Njerũ nĩanĩrĩirwo ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ rũhonge-inĩ rwa KTDA rũrĩa rũramataga wendia na ũgũri wa macani bũrũri-inĩ. Nĩ itua rĩrarakĩtie arĩmi amwe na njĩra nene na mokĩrĩirie ũtongoria rũhonge-inĩ rũrũ nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtua matua mategũkuruhania arĩmi. Nĩ tũmakĩte mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũraigua mũnene witũ wa macani atĩ nĩ arũgamĩtio na gũgathurwo mũndũ ũngĩ. Rĩu twĩna kĩeha kĩnene mũno ona tũrarigwo nĩ atĩa. Tona hĩndĩ ĩrĩa kũrabatara gũthurana na ithurano cia bũrũri-inĩ nĩ kũheanagwo ihinda na gũkerwo mũndũ ũrenda gũthurwo eyumĩrie nĩgetha atuĩke wa gũthurwo. Ũguo tũtigĩkorwo na hena kĩhoto kĩiganu. Arĩmi aya arĩa nĩ a kuma ithĩ-inĩ cia Gĩtwe, Karĩnga na Mĩtũndũ-inĩ Gatũndũ ya mũhuro maugĩte nĩ marekwĩra kũrĩ na ũteti ũkungĩtio wa mũranini ũyũ, makiuga ũtongoria wa Icoho ndũrarĩ na ũcuke. Ciama nĩ ekorwo agĩthurwo atĩ ũngĩ na nĩ tũĩ ũhoro wa sector macani, mũrĩmi ageraga through arĩmi-inĩ akathurwo aima gĩthĩ-inĩ agathiĩ factory, kuma factory makanyitana me director magathiĩ kũrĩa Sunuan magacura mũndũ wa marenda okorwo nĩ director agathi kinya agathi board ĩrĩa igũrũ. Nĩ twĩkĩrĩte kĩeha mũno tondũ na matinagĩa na kuga atĩ kwĩna gĩthurano, tutinaigua gĩthurano. Ithuĩ tũkakĩrigwo nĩ atĩa. Ndĩrenda matwĩre ũhoro wa ma, tũrenda ũhoro wa muni, matwĩre mĩbangĩri kĩhũthĩkĩte nĩgetha magathura ũrĩa. Arĩmi aya maugĩte nĩ marakoretwo makĩona umithio wa mogarũrũku merũ marĩa meriga gwĩkĩrwo ũrĩmi-inĩ wa macani, rĩu makĩenda ngucanio cia ũtongoria rũhonge-inĩ rũrũ ihorohio nĩgetha ũrĩmi ũyũ ũgacĩre makĩria. David Mũnũ wa Icoho nĩ akoretwo atũhete njĩra njega ya ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na macani na ũrĩa tũngĩhota kuona wega wa macani. Nĩ atũrutĩire wĩra mũnene mũno. Rĩu nĩ tũrarigwo arũgamĩtio atĩ na gũkarũgamio mũndũ ũngĩ. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ akĩrũgamĩtio na njĩra ĩrĩkũ. Kuma rĩrĩa aingĩrire nĩ tuonete ũtiganu mũnene mũno wa macani, ona arĩmi makenete mũno tondũ mbeca cia mweri tũramũkagĩra mweri 24 na tũramũkagĩra cia mĩeri ĩthiĩte. Rĩu ndagĩka ici tũrahinga macani mbaĩ mweri 5 tũkona pay slip. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ Icoho ũrĩa itĩna rĩake gũtungata ofici-inĩ rĩrabatiĩ kũinĩkĩrĩra mweri-inĩ wa 6 mwaka-inĩ ũkĩte wa 2024 ahandĩte cira igoti-inĩ akiuga nĩ gũtindĩkĩrĩrio aratindĩkĩrĩirio kwĩyeheria gĩturwa-inĩ kĩu. Mũcirithania wa igoti rĩnene Jairus Ngaah augĩte cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 25 mweri-inĩ ũyũ. Cira-inĩ ũyũ Icoho augĩte kũrĩ na andũ marĩ na uge mũnene thirikari-inĩ arĩa makoretwo magĩthoga ũtongoria wa rũhonge rũrũ na marahũthĩra icoka ciao gwĩka mogarũrũku mategũkuruhania arĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ, Wangari Maria wa Mũigana.